ni utura katere na tenega. Wega wako ni utoiganete Jehova. Onena wako ni utoiganete muthenya wa umuthi Ngai. Na ciaku Jehova Ngai ni tucionete Ngai. Ni twagutia muthenya wa umuthi Ngai. Twakwambararia oe wiki Ngai. Twagutia oe wiki munene wa ita. Ni thengi ni tondu wi mwihokeku Ngai. Ni turauga mwathani tutiagira andu mauthe muthamaki. Na nikio twarogama muthenya wa umuthi Ngai. Ni kuga ni tha ciaku citukinyirite haha muthamaki. Amukira goci nirio na gitio muthamaki urira. Ni thengi ni tondu wa wihokeku waku Ngai. Thengi ni tondu wa tha ciaku muthamaki urira. Dear Lord, we worship you this morning, mighty Father. You are great, Almighty Father. You are holy, everlasting God. You alone is God, Jehovah Father. We give you the praise and honor, Jehovah King of all glory. Thank you for your faithfulness, dear God. Thank you for your kindness, everlasting God. My Father, you have walked with us, dear Lord. We have seen you, Jehovah King of all glory. We have experienced you, dear Father, in our lives, dear God. Nitukuonete metorere itogai. Nitukuonete ogekamo makiorera. Nituonete okehigia munene waita. Nituagotera tukwambararia muthenya wa umuthi Ngai. Amukira goci na riri na gitio muthamaki muthenya wa umuthi. Thengi ni tondu wi mwega Ngai. Na we wagirire wanuagirire muthamaki urira. We glorify your name, King of all glory. Thank you because you are great. Arioma hota neirone gai. Arioma twete matwa korogama. Na kiugo kiama na kia odigu. Ayama tio ego tiganeria. Matiaro geda matitiganageri. Tohana, wanani wito
Mwathani agocwo rĩngĩ. Rwĩmbo rwitũ rwa gũtũtongoria tũkũina rwĩmbo rwa anake ũkĩrai. Gũtũtongoria sikuma Akorintho wa mbere 15 chapter 15 verse 58. Akorintho wa mbere chapter 15 verse 58. Hakĩrĩ ũguo ariũ a baba arĩa nyenda mũno rĩ, ikaragai mwĩrũmĩtie mũtegũgĩthengĩka na mũtũre hingo ciothe mũrutaga wĩra wa Mwathani na mũgakirĩrĩria nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ wĩra ũrĩa mwĩnogagia naguo ti wa tũhũ mũkĩrutaga mũnyitaine na Mwathani. Amen. Praise and worship. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Tuanze kwa kupiga makofi. Yeah.
ciakwa wega magũrũma kwa ihenya ngathegera ta thwariga ya mũgoma. Kwenda vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Shangilia Yesu. Makofi, makofi kwa Yesu. Haleluya. Geriganĩrwo gũcoka, wandirikanaire kuga ndĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo nĩndacoka kuga ndĩ wega. Ngeriganĩrwo gũcoka wandirikanaire Kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ She- ũndirikanĩte ndacoka kuga ndĩ wega. Geriganĩrwo gũcoka, wandirikanaire kuga ndĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo nĩndacoka kuga ndĩ wega. Ngeriganĩrwo gũcoka wandirikanaire Kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka Kuga nĩ wega. Hallelujah. Ikariganĩrwo gũcoka wandirikanaire kuga nĩ wega. Immanuel Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo ndacoka kuga nĩ wega. Ngeriganĩrwo gũcoka wandirikanaire Kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega. Ikariganĩrwo Gũcoka wandirikanaire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega. Wewe Ngai ũrĩa
nundu uria we ukiri muthingu nundu uria we uri mwega mwathani karora uria utwendete kiroko giki kia umuthi ati ni watwarahura Jehova nigetha tuke kigongo-ini giaku tukugoce Jehova nigetha tuke kigongo-ini giaku twiririkanie maundu ma uria twekaga na hau tene nigetha tumenye ni hatwari twaterire mwerekera Jehova
Nitwagikuhoya kiroko giki kia umuthi utwarane na ithuĩ Mwathani. Nitwakuhoya kiroko giki Jehova roho waku uroikũrũka Mwathani, nigetha tugigutungatĩra kiroko giki Jehova utwarane na ithuĩ. Tugigutungatĩra kiroko giki ukorwo hamwe na ithuĩ Mwathani. Nitwaneana ngoro citũ harĩ we Mwathani, twahoya gũtherio nĩwe. Nĩtũramenya atĩ nĩtũrĩire njĩra-inĩ ciaku Mwathani, nĩtũrĩte kumana na mĩerekera yaku Mwathani. Tũgeka maũndũ ma gũtongorio nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ, tũgeka maũndũ ma gũtongorio nĩ meciria maitũ, tũgeka maũndũ ma gũtongorio nĩ kũigua, kuona ona kwaria nĩ ũndũ wa kanua gaitũ Mwathani. Nĩtwagĩkũhoya kiroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ ũrotũcokia njĩra-inĩ ciaku Mwathani. Nĩtwakũhoya kiroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Mwathani, ũrotũtwara hamwe na ngoro yaku Mwathani, nĩgetha tũtuĩke wa kwaranĩria na mũgambo ũmwe Mwathani, ũrĩa ũkũigua tũhote wa kũigua kiroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, ũrĩa ũkũharia tũtuĩke ya kũigua Mwathani. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mũthingu. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe bũrũri mwega Mwathani. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanitha mwega Mwathani. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe nginya neighbors ega Mwathani, ona andũ hega Mwathani a gũikarania nao Mwathani. Tarora ũrĩa bũrũri witũ wĩ handũ horo-inĩ Mwathani, no we nĩ ũtũhete thayũ Mwathani. Tarora ũrĩa bũrũri witũ Mwathani ũrakora na maũndũ maingĩ Jehova, mangĩ makahana tarĩ ma gũthathayania mũingĩ Mwathani, mangĩ makahana tarĩ ma kũgayũkania andũ aku Jehova, no we nĩ ũtũhete thayũ waku, we nĩ ũtũhete wendo waku Mwathani, we nĩ ũtũhete ũiguano waku Mwathani, we nĩ ũtũhete thirikari yaku Mwathani. Na nĩ tũĩ Jehova atĩ maũndũ marĩa mothe marahanĩka nĩ ũndũ wa kũringana na wendi waku Mwathani. Tũngĩkũhoya kiroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, meciria marĩa makĩrĩ thĩinĩ witũ Mwathani matuĩke ma gũgũtungata, maũndũ-inĩ marĩa makĩrĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani matuĩke ma gũkũgocithia, matuĩke ma kuuga ũrĩa we wĩ mwega Mwathani. Ona mĩthiĩre itũ Mwathani tũkĩruta mawĩra-inĩ maitũ Mwathani, tũkĩrĩ shughuli-inĩ citũ Mwathani, mĩthiĩre itũ ĩtuĩke ya gũkwendekithia rĩtwa rĩaku, mĩthiĩre itũ ĩtuĩke ya kũgocithia rĩtwa rĩaku. Nĩtwaneana andũ othe me kĩgoko-inĩ gĩkĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, twamaneana moko-inĩ mwaku Mwathani. Takĩrora ũrĩa aingĩ mokĩte haha marĩ na mĩrimũ ngũrani, takĩrora ũrĩa aingĩ mokĩte haha marĩ na maũndũ ngũrani maramagia mĩtũrĩre-inĩ yao, angĩ nĩ bamĩrĩ ciao Mwathani, angĩ nĩ stress cia thukuru, angĩ nĩ stress cia mbeca, angĩ nĩ stress cia bamĩrĩ Mwathani. We ũrĩa ũhoreragia ngoro citũ Mwathani, nĩtwagĩkũhoya gũtũhoreria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. We ũrĩa ũkiragĩrĩria andũ aku Mwathani, nĩtwagĩkũhoya ũtũkirĩrĩrie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũkĩhoya Mwathani, tũgĩkũgoca tũgĩgũtungata Mwathani, tũrotuĩka gwĩtĩkĩka ngoro-inĩ ciao Mwathani, ciaku ngoro-inĩ yaku Mwathani. Arĩa makĩrĩ arwaru nĩtwatangatha kũhonio gwaku Jehova, arĩa marĩ na maũndũ maramagia nĩtwahoya kũhorerio nĩwe Mwathani, arĩa narĩ maũndũ mena disputes family-inĩ ciao Mwathani, nĩtwahoya kũhorerio nĩwe Mwathani, arĩa marĩ na stress ngũrani, marĩ na maũndũ maramagia Jehova, nĩtwahoya kũhorerio nĩwe Mwathani, tondũ wothe thayũ wothe umanaga na kũrĩ we, wega wothe umanaga na kũrĩ we. Nĩtwaneana service ĩno moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩambĩrĩria Mwathani ũrotuĩka kĩambĩrĩria gitũ, ũrotuĩka gatagatĩ na kĩrĩkĩrĩro gitũ Mwathani, na tũkiuga nĩ gũgũrĩkĩrĩra Jehova no tũkũgoca rĩtwa rĩaku, tũkiuga ũrĩa we ũgũkorwo wĩ mwĩtĩkĩrĩku Mwathani, tũkiuga ũrĩa we ũgũkorwo wĩ mũnene Mwathani, na ona weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Jehova, na nĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagia arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki gwĩnamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca tene. We nowe wiki wagĩrĩire, Jesũ, we nowe wiki gwĩnamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia
ũcio nĩ tũmahũrĩre makobi mega nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩega. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũgocithia Mwathani na presentation, na tũgũtongorio nĩ kwaya na yuthi ya Kĩanjaũ arĩa mena dance ya makinya meharagĩrie.
nituma appreciate wega. Ni go welcome youth yake ajao aria mena dance.
nĩtũma appreciate rĩngĩ wega. Matũririkania ũtugi na tha cia Ngai nĩ nyingĩ. Rĩu nĩ ngwĩta ayuthi othe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Youth wote tukuje mbele. Hata wa high level, Kianjao, TTC, kila mtu akuje mbele tafadhali. Chairman, kuja utupeleke miondoko kidogo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mbele yenu ni wanarika kutoka Thika Town Parish. Tuko na presentation, tutataka kusifu Mungu kwa dance kidogo. Hii wimbo inaenda hivi. Pcea na baba. Tuko sawa? Haya. Finya play. Bwana asifiwe wazee. Amen. Ni nani? Ni JC na sisi. Haya twende sasa. 1 2 3 twende hivi. Haya makofi. Haya geukie mwenzako. Haya Kikuyu sasa. Wachana na hayo, mpe Yesu roho yako tovie. Pcea na bamba, Pcea na tukwachu. Lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopie vita na tumeamua. Hatutaki debo, shindwe. Changanya watu sasa. Turuki. Hatutaki debo, shindwe shetani na kwa kurudi kwa Yesu. Sisi tuko tayari. Dhambi zote sisi tumewachia Saitani. Machali na mamanzie, watoto na wazazi. Sifuni Mwokozi, haleluya, ibaba sitovie. Pcea na bamba, Pcea na tukwachu. Lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopie vita. Mabega sasa. Hatutaki debo, shindwe shetani. Pcea na bamba, Pcea na tukwachu. Lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Tulukaruke sasa. Sisi tuogopie vita na tumeamua. Twende. Hatutaki debo, shindwe shetani. Tugeuke sasa. Haya makofi. Twende. Haya tufanye ile ya shule.
Turinge kidogo. Haya, turukaruke kidogo. Asanteni. Msiende. Shetani ashindwe. Pigia makofi. Makofi mazuri. Hallelujah. We bless the name of the Lord. Hey. That energy. Wengine wameswete. Hii ni mzuri. Thithino iteirwo nyumba-inĩ ya Ngai ina thogora. Maithori maiteirwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mena thogora. Thank you for even coming. When we see you, we see the future church. Nĩtũrakena twamuona, nĩtũkwenda kũgatha Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Tweciria tũhoe hamwe mũtanathiĩ nĩgetha ũndũ ũcio naguo wagĩrĩre. Nĩtũkenaga twamuona tondũ nĩtũmenyaga nĩ kũrĩ na kũndũ kũngĩ mũingĩthiĩ. Exercise that energy. Ndũmbũrũ, maũndũ mangĩ maingĩ mareko. Matarĩ na kĩene. But you have chosen the right thing. Thank you for choosing to be in the house of the Lord. Daudi augire nĩ kaba mũthenya ũmwe kana ithaa rĩmwe nyũmba-inĩ ya Ngai gũkĩra matukũ macio mangĩ mothe na kũu nja, tondũ kũu nja gũtirĩ na umithio. So let's always desire to be in the house of the Lord. Na nĩ ngũmũria tũturie maru, tiga mũndũ hihi mũrwaru, tũhe Ngai gĩtĩo na andũ aya angĩ nao marũgame nĩgetha tũhoe. Hallelujah. Nĩtũkwenda gũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtwenda. Ũtwendire mũno Ngai, watwarahũra, watũhe meciria ma gũka gĩikaro gĩkĩ, watwendithia gũka nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũkũgoce na tũkwambarie na tũgũtĩe, na makĩria watũhotithia gũka na ciana citũ, our youth aya meha mbere yaku Mwathani. Twĩnyihia mbere yaku mũno Mwathani, twĩgũthaitha atĩ matũre marĩ nyũmba-inĩ yaku. Ũmatũrie Ngai witũ makwendete na makwĩhokete, ũtuĩke Ngai wao na matuĩke ciana ciaku. Tondũ ũratwĩra ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ, nĩtũkwenda kũmegwatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonokanagia, thiĩ na mbere na kũmeguũrĩria, that the Holy Spirit may continue convicting them and convincing them and even leading them to repentance. Tondũ ũguo nĩguo wĩkaga Ngai, mendithie no mahotithie gũkũmenya ona gũkwĩhoka mũno makĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Aya Mwathani twamarekeria moko-inĩ macio maku mena tha nyingĩ na ũhoti mũnene. Twaria thakame yaku igũrũ rĩao, ĩmagitagĩre makiumagara na magĩcoka. Twaria Mwathani ũmahingirie mabataro na mehia ma ngoro ciao. Ihinda ta rĩrĩ Mwathani kwĩna maũndũ maritũ maronekana maraiguĩka, kwĩna ũhoro wa peer pressure, kwĩna ũhoro wa social media na technology, kwĩna ũhoro wa drunkenness, kwĩna ũhoro wa Ngai immorality, ona no kũrĩ na drugs mũthamaki. No aya nĩtwamamũrania Mwathani na icunjĩ icio ciothe twagweta. Twamatega moko-inĩ macio maku mena tha nyingĩ na ũhoti mũnene. Twamareria ũũgĩ waku wa kũhota kũ make the right choices and decisions in life thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Makiumagara na magĩcoka gwatuĩka riumaga rĩao. Kũrĩ nao Mwathani me macukuru marathoma, Mwathani twaranaga nao ũkamahe ũũgĩ wa gũtoria mathomo-inĩ mao. Kwĩ nao Mwathani maumĩte meja matarĩ na mawĩra mararuta, twaria open doors and opportunities cia mawĩra mangĩruta Mwathani. Mahe ũũgĩ ũrĩa ũheanaga wa gũthondeka ũtonga, tondũ nĩwe ũheanaga Ngai. Drop ideas to them that those ideas may become jobs, tondũ nĩ wĩkaga ũguo na njĩra yaku ya mwanya. They are talented. Use their talents for your own glory, nĩgetha magĩe na ũndũ wa gwĩka mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩgetha magacĩre. Kwĩ nao Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ maracaria spouses. Mwathani makinyĩte ihinda rĩa kũgĩa na mĩciĩ. We nĩwe ũheanaga mĩciĩ. We speak that you connect them with the right partners, the right spouses, ũrĩa maumanĩte na wendo waku na njĩra ya gũgwĩtigĩra. Nĩ tondũ mĩciĩ nĩ kũrũgama nĩ kwĩhanda nĩ tondũ wa ũtugi waku Mwathani. Twamarĩria kĩrathimo gĩaku. Nĩwe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, twaria Ngai witũ ngumo na ũgooci igagũcokerera rĩrĩa Mwathani twamona tũgakena, nĩ tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩkeno gĩa aciari. Ũtũhete marĩ iheo nĩgetha tũkũrerere, na ithuĩ tũteithie Mwathani, tũhe ũũgĩ mũingĩ wa gũtwarana na ciana ici ihinda ta rĩrĩ Mwathani. Twamakunĩka na thakame ĩyo yaku
yaragia kugitira na kumenyerera ni wega ithe witu wa matu-ini twerekeria moko-ini maku as we continue with the service ina bena guturathima to twahoya uguo ni ndu wa Jesu mwathani ona muhonokia witu amen. Thank you. Nitukuria ciana ciuke as the youth go to their seats. Ciana ni ciuke ciana. Twana o twatene ni twatwarĩirwo Jesu nao magĩtũgiria no Jesu akĩmakania nake akĩra manyina rekei twana tũke kũrĩ niĩ Mwathani wa twana ũtege matũ maku na ũigue mũgambo ya twana tuothe twa thĩ na rĩrĩa ũgacoka thĩ ũgatwĩtĩkĩria tũthiĩ gwaku matu-inĩ tũtũũre nawe. Ũguo nĩguo twĩkaga ithuothe tũrĩ ciana cia Jesu tondũ Ngai ithe nĩ Ngai ithe witũ ithuothe, so nĩ twendetwo nĩ Jesu. Twana aciari ona arĩa mena twana manyitĩte nĩ wega gũtũrehe magũrũ-inĩ ma Jesu by faith nĩgetha tũtungatwo nĩ Ngai. Nĩ tũrakena nĩ tondũ wa aciari ona kũnyita mũrigo ũcio wa kũharĩria ciana ici nĩ njũĩ nĩ wĩra mũnene mũkamaharĩria mũkamarehe gĩikaro gĩkĩ nayo nĩyo njĩra ĩrĩa njega tondũ tũrerwo tũrute mwana njĩra iria kũgerera nĩgetha ndakanamecio na kũmonithia atĩ ũhoro wa nyũmba ya Ngai wĩna bata nĩ tũgũkena mũno. Ciana ici mmefunga shule mko holiday mna enjoy sana nasikia mnakaa kwa miezi 2 msiboeke si ndio? Wengine waende kwa shosho, wengine waende wakatembelea auntie si ndio? Msiboeke na tena mkae mkitulia si ndio? Yes. Mucereo na andu aria magiriire hinda tari ni riuru aciari no tumorie nao Ngai amahe uge muingi wa gwikania na ciana ici. Please have time with your children, know their friends ni tondu kwina influence ya maundu ndukarekerie mwana atia na kuu nginya thaa 3 kaigua akiuga mbuna ku agitulikia nyamu iria iratulikio cia hindi thaa 3 thaa 4. Hey, it is not fair. Rora mwana waku maikarite nau, you might not know. Mwathani agocwo itukurugama nigetha tuge witikio ejitikitie Ngai the mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariam wagĩire ni undu wa roho mutheru akinyaririo hindi ya point ya Pilatu akiambo muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai the mwene hinya wothe kuu oke guku aciithi aria memwe na aria makuite na ningĩ rĩtĩkĩtie mutheru naguo kanitha mutheri mugathuriku naguo iguano wa andu aria atheru naguo kuoherwo kwa mehia naguo kuriuka kwa mwĩrĩ naguo muoyo utagathira amen. Ciana nĩ tũgũturia maru, let's kneel down and honor God, tushukuru tukipiga makofi. Nĩ twenyihia mbere yaku Ngai o ihinda rĩngĩ tũgũcokeria ngatho na tũgĩgũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku igũrũ ritũ, nĩ tondũ wa ciana icio tũhete ihinda ta rĩrĩ Mwathani, kĩheo Mwathani na gĩkeno kũrĩ ithuĩ ta aciari, na nĩ tũramenya atĩ ũtũhete nĩgetha tu tũkũrerere na njĩra ciaku getha Mwathani magatuĩka kanitha wa rũciũ. Twagũthaitha mũno Mwathani tũkĩamũrania na maũndũ marĩa mekuo, tũgũthaitha Mwathani ũtũhe ũgĩ ta aciari akũhota gũtwarana na ciana ici Mwathani, ũgĩ o ũrĩa umanĩte na njĩra ya gũgwĩtigĩra, tũtuĩke good role models nĩgetha Mwathani ona tũgĩtikarania nao magĩe na ũndũ Ngai witũ mangĩrĩria kuma kũrĩ ithuĩ ũrĩa wĩna ũngai na ũhoro wa kwĩnyihia na ũhoro wa gwathĩka na ũhoro wa gũtũra tũgũtungatĩte. Tũteithie nĩ twagũthaitha. Rĩu Mwathani atwamarekeria moko-inĩ maku nĩgetha makũre makĩendagwo nĩ Ngai ona makĩendagwo nĩ andũ. Twamarĩria good health magĩka maũndũ mao Mwathani, we cover them with the blood of Jesus. Magĩthaka na magĩka maũndũ marĩa megwĩka twamarĩria Ngai ũgitĩri na ũmenyereri waku. Rĩu Mwathani twamahitha thakame-inĩ yaku getha matikae kuonwo nĩ ũrĩa mũũru, mahe gĩkindĩrio maũndũ-inĩ, mahe aratega arĩa magĩrĩire arĩa maumanĩte na wendo waku na njĩra ya gũgwĩtigĩra. Ihinda ta rĩrĩ kwĩna holiday Mwathani,
twamarekeria moko-inĩ maku. We mũrĩithi mwega, twagũthaitha ũmarĩithie tu o kũrĩa kwĩna nyeki nduru na maĩ mena ũhurũko. Ũkawĩke ũguo Mwathani, tondũ nĩ wĩkaga na ũgakĩrĩrĩria kũrĩa tũngĩkũhoya na tũngĩciria. Mwathani, he aciari kĩrĩa gĩothe kĩagĩrĩire nĩgetha mahote gũtungata ciana ici Mwathani, tondũ no kũrĩ na mabataro Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe, na tondũ thahabu na betha nĩ ciaku, nĩ tũĩ nĩ ũkũmahe, nĩ tondũ wĩ Ngai ũheanaga. Beria ma ngoro ciao makinyanĩrie nĩgetha ciana ici ikũre ciĩna ũhoro ũcio wa gũkũmenya na gũkwĩtigĩra. Twakĩmarekeria moko-inĩ maku macio mena tha nyingĩ, twamakama na thakame yaku, na twamagitĩra kũrĩ mogwati mothe marĩa mangĩmakora, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũgitagĩra na ũkamenyerera. Wĩgocithie, nĩ twagũthaitha, nĩ tondũ twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani ona Mũhonokia witũ. Amen, amen, amen. Wengine wamerara? Thank you, thank you. Nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria maanĩrĩra na tũgũtongorio nĩ karani. Bwana asifiwe. Praise God. We thank God. God is good. God is good and all the time. Na tunashukuru Bwana kwa kutupea nafasi ingine asubuhi ya leo ili tuje tumsifu na tuinue jina lake kwa sababu ni mwema kwetu. Ni siku njema ambayo tunafurahia katika Bwana. Nataka kuwakaribisha wote katika ibada hii na hata wanalika ambao wako katikati yetu. Tunataka kushukuru Mungu kwa ajili yenu. Tunaona vile mko na zeal to serve the Lord and to be in his house. It is the best that you can be able to choose. So we are praising God for everything. Nitura munyitoge ni nyuothe, turathimo turaithuothe hamwe, njĩtagwo Roslyn Gacoka na nĩ honokete. Kĩroko kĩa ũmũthĩ Kristo nĩ ekĩte ngoro yakwa wega na akandeithia wega-inĩ wake. Nĩ tũramũkĩra na arĩa maratwĩrorera through our social medias na nĩ tũracokeria Ngai ngatho atĩ mwĩ hamwe na ithuĩ. I want to welcome arĩa mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ rita rĩaku rĩa mbere, ni mara yako ya kwanza kuabudu nasi asubuhi ya leo. Mahali uko simama ili tukukaribishe katika nyumba ya Bwana. Wale wako katikati yetu na ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, asante, simameni tuwakaribishe. Tunafurahi mmekuja kututembelea, asante. Kaeni kama mmesimama, mkaribishwe na kwaya yetu. Wageni wetu twawakaribisha kanisani siku ya leo, na Mungu Baba awabariki. Karibuni nyote. Wageni wetu twawakaribisha kanisani siku ya leo, na Mungu Baba awabariki. Karibuni tena. Asanteni, mnaweza kaa. Kuna card mmepatiwa na ushers wetu. Kindly tujaza hiyo mambo imeulizwa katika hiyo card. Baada ya ibada mtapelekwa mahali, elders wetu watawaongeresha na kuwaelekeza, especially wale wanataka kukua wakikuwa katika hii ibada na mnataka kukuja kushiriki katika hili kanisa, mmekaribishwa tena na mtapatiwa ratiba ya vile kanisa inaendanga, na Mungu awabariki. Ithueri gĩoka gĩathirĩra hau. Niko na amani ya Bwana na nijue ni turathi na mbere na kurathimwo. Wana youth wetu ndio wanaongoza ibada ya leo, na hii Sunday wanaita Vintage Sunday. Wanataka kujikumbusha vile kulikuwa na vile tumekuja na mahali tuko, na tunashukuru Bwana kwa sababu ya hiyo. Na si nimewasimamia vizuri? Sinakaa kama vintage. Asante. Kutoka kwa LCC
twina LCC meeting igakorwo ku mweri 24 wa 11 na elders yothe, deacons na leaders na even the district representatives na committees ni marorio makated mucamanio cio. Na kuo kuma kuri PCMF kuri na uhoro wa kuhaririria ciana ni tondu wa rite of passage irambiriria umuthi mweri 3 na koguo ciana ni ciambiriirie guthie kiganda-ini na registration no open ona muthenya wa umuthi mundu utandikithitie no yandikithie na 500. Charges ni 12,000 na 500. Na guo muthenya wa Sunday nio magatongoria githomo tondu wiki ino ni ya PCMF na climax igakorwo ku muthenya wa Sunday. Ni maroria mukamanyitirira na mukarugamana hamwe nao financially na nigetha mahote kuona mbeca cia kuruta wira mwaka wa kanitha. Still ni maroria gusupporterwo ciana iria irathie through the rite of passage no matire na mbeca cia kuriha iria iretio. Mundu ngigwa no ende gusupport mwana na nigetha hote guthie through the rite of passage, you are welcome. No warie na officials a PCMF. Kuma kuri Women's Guild ni gugakorwo na AGM mweri 10 uyu wa November thutha wa githomo gia keri, na mo mahoya maria makoragwo kuo o wiki magakorwo ku muthenya wa Friday, na district ile igatongoria ni Chania Upendo na Emmanuel district. Church school mena VBS ikambiriria kuma mweri 11 nginya mweri 15 magukorwo kuo thikũ 5 marariha ciringi 1,200 na ciringi 200 cia kuheo manual booklet, na ciari ni marorio mathi na mbere na kuyandikithia na mwaranirie na officials a church school nigetha mahote kumutariria na kumuteithia ni tondu wa registration. Youth thutha wa githomo giki ni mari na forum mari nayo in the afternoon, the vintage edition, na ni megukorwo na ihinda riega koguo na aria meguko no majoin na ciana na mbere na guthikiriria. Welcome chairman. Mwathani agocwo. Praise the Lord. To appreciate LCC secretary nyodo wa ageni ndetwa ni Daniel Waithima na makiria mogo Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Ndarugama nyodo wa kumumenyithia andu aria marathurirwo kuma parish nginya guku congregation. Thika Town Parish Readers 2024-2025. Session Clerk Elder Salome Njoroge, Deputy Clerk Elder Charity Ndongo, Treasurer Elder Vicky Jenga, Finance Chair Elder David Mboro, Bearing Elder to the Parish Minister Elder Nancy Wawero. Group Readers PCMF, Patron Elder James Kibe, Chairperson Stephen Njoroge, Vice Chairperson John Mwaura, Secretary Timothy Itau, Vice Secretary Samuel Owen Karau, Treasurer John Mwaura Nyokafi, Vice Treasurer Faris Mwangi. Women's Guild, Patron Elder Jen Gitonga, Chair Lady Joan Thika, Vice Chair Lady Lucy Duta, Secretary Grace Muragori, Vice Secretary Lydia Kimani, Treasurer Naomi Wambogo. Youth, Patron Elder John Wainaina, Chairperson Chris Motugi, Vice Chairperson Rose Muia, Secretary Sylvia Keguro, Vice Secretary Mark Kennedy Njoroge, and the Treasurer Alex Mwangi Kongo. Church School, Patron Elder Jane Wakibia, Chairperson Dr. Ann Mwaura, Vice Chairperson John Dongo, Secretary Eva Nyawira, Vice Secretary Winnie Duta, Treasurer Ridia Muraya, Organizer Lusarin Kenyaki. Christian Education,
Patron Elder David Daniel Gishohi, Chairperson Anne Wanjohi, Vice Chairperson Eli Kadhambi, Secretary Morik Kariuki, Vice Secretary Winnie Kenyanjui, Treasurer Susan Wanjiku. Health, Patron Elder Esther Kifara, Chairperson Phyllis Modoni, Vice Chairperson Ann Waroi, Secretary Ruth Mwangi, Vice Secretary Nancy Dafa, Treasurer Ruth Moigai. Boys and Girls Brigade, Patron Elder Pascorina Njoroge, Chairperson Edith Geto, Vice Chairperson Jimmy Komo, Secretary Luzrin Geto, Vice Secretary Magdalene Keguro, and Treasurer Mark Kennedy Njoroge. Evangelism, Patron Elder Joseph Kamau, Chairperson Ann Karanja, Vice Chairperson Anthony Maina, Secretary Lusarin Gadogo, Vice Secretary Winnie Mukuhe, Treasurer Eva Nyawira. Board of Social Responsibility, Patron Elder Lilian Gitau, Chairperson Samuel Berethi, Vice Chairperson Jane Wamoko, Secretary Catherine Wangari, Vice Secretary Beatrice Maina, and the Treasurer Mary Mugendi. Family Care, Patron Elder Maina Kenywa, Secretary Waboi Faya, Treasurer John Nyokafi. JPRC, Patron Elder Stephen Mudhomi, Chairperson Joan Dorongo, Vice Chairperson Ann Maina, Secretary Esther Kirigo, Vice Secretary John Gekera, Treasurer Jackson Goima. TE, Patron Elder James Kahumbu. Rĩu tũgũthiĩ congregation ĩno itũ ya Thika Town Church. Chairperson Elder Robert Gatata, Registrar Elder Jane Wakibia, Secretary John Moora Gishohi, Treasurer Margaret Kimani. Deacons, Baraka District, Rusen Derito, Naomi Nganga, Rosaline Gashoka, Samuel Washira, John Moora. Chania Blessed, Elizabeth Gikonyo, Zipora Bogwa, Johnson Kimani, Nancy Wamboi Kimani, Harriet Wamboi Moreithi. Chania Upendo, Esther Joki Kimani, Philoan Gadhoni, Fresia Wanjiko. Emmanuel District, Emma Kamau, Masin Juguna, Faith Waikwa, Ruth Ngugi, Margaret Kamoshe, and Nancy Mwariri. Ebenezer District, we have Wamboi Faya, Anthony Kinyanjui, Gladys Githuku, Amos Kahuki, Grace Wambugu. Town, Monica Wamboi Junge, Ann Wamboi Mwaura, Esther Wangoi Njoroge, Ann Jerry Kimani, Evelyn Wangoi Wawero. Mogomoine East, Sospita Ndirango Wahio, Faith Wajiro Mwaura, Mary Wanja Mwangi, Catherine Jerry Kamenjo, Mase Duta Mushiri, Pauline Dirango, Lecho Mudhoni Kuria. Mugomoine Central, Naomi Wamboi Wambogo, Catherine Wanjiko Geshina, Telesia Wamboi Githaiga, Losa Mugure Mureithi, and Nicasio Ireri. Mugomoine West, Esther Jabi Karaoke, Eustace Washira, Susan Kimemia, Beth Njoroge, and Los Minjire. Mugomoine South, Ann Karanja, Moses Kamau, Erastus Luo, Rehab Gishia, and Faith Masharia. Neema, Jude Waigwa, Monica Waitherero, Daniel Mwangi Motito, Catherine Wangoi Mukumi, Joyce Washuka Motero, Esther Njoki Nganga, and Josephine Duati. Goshen,
Bonnie Mushiri, Margaret Washeke Kimani, Jane Joki Wangui, Timothy Mwangi, Betty Gatweri, and Mary Joanne Washuka. Drumo South, Beatrice Mogo, Christine Wawera, Dr. Radia Morioki, Esther Murugi Boro, Martha Wamboi Kuria, and Loda Shege. Rumo North, Mary Wanjiro Mogwe, Joan Wamboi Dorongo, Elena Wanjiko Mogoro, Alice Gashau, Anthony Mushai, and Caro Wamaidha Goge, Karago. Ya mwisho, though not the least, P.C.E.A. Thika Town Church Group Leaders. Patron, PCMF, Elder Daniel Waithima, Vice Chairperson, Stephen Gekonyo Maina, Secretary Timothy Getau, Vice Secretary Samuel Karau, Treasurer Moses Jopi, Treasurer or other Vice Treasurer Paul Ngoge. Women's Guild, Patron Elder Jane Getonga, Chair Rede Beatrice Wangoi Mungai, Vice Chair Rede Esther Jabi Kariuki, Secretary Grace Gatata, Vice Secretary Harriet Mureithi, Treasurer Naomi Wambogo. Youth, Chairperson Esther, Patron Elder James Kahumbu, Chairperson Anthony Wahio Dirango, Vice Chairperson Von Waihenya, Secretary Mark Kennedy Njoroge, Vice Secretary Mary Mwaura, Treasurer Chris Motugi. Boys and Girls Brigade, Patron Elder Charity Ndongo, Captain Losarin Kagwiria Murioki, Captain John Ifinda, Chairperson Jimmy Mwaura Komo, Vice Chairperson Lusengare Wanjiko, Secretary Naomi Joki Gedhu, Vice Secretary Mark Kennedy Njoroge, and the Treasurer Caroline Andai. Church School, Patron Elder Jane Wakibia, Chairperson Ann Wamboi Mwaura, Vice Chairperson John Dongo, Secretary Alice Wanjiro Kamasharia, Vice Secretary Mark Kennedy Njoroge, and the Treasurer Radia Wanjiro Muraya, and then the organizer Miriam Mohoyo. Health Board, the Patron Elder Esther Kifara, Chairperson Samuel Kongo, Vice Chairperson Esther Maina, Secretary Esther Nyambura Gedhu, Vice Secretary Phyllis Masharia, and the Treasurer Ruth Muigai. Christian Education, the Patron Elder Alice Washira, Chairperson Eli Kadhambi, Vice Chairperson Rose Minjire, Secretary Lecho Kuria, Vice Secretary Mori Karaoke, and the Treasurer Everett Njoroge. Evangelism Committee, the Patron is Elder Lilian Gitau, Chairperson Ann Nyakenywa Karanja, Vice Chairperson Esther Wangoi Njoroge, Secretary Ann Wanjiko Jogu, Vice Secretary Anthony Mushai Wanyoike, and the Treasurer Ann Wanderi. Board of Social Responsibility, Patron Elder Alice Karori, Chairperson Samuel Berethi, Vice Chairperson Kennedy Misheni, Secretary Beatrice Maina, and the Vice Secretary Dorothy Gwandaru, and the Treasurer Joseph Mudhomi. Counseling Committee, the Patron is Elder Jane Wakibia, Chairperson Losarin Kashoka, Secretary Esther Karaoke, Vice Secretary Winnie Mombi, the Treasurer Catherine Mogo. JPRC, the Chair Lady, Mrs. Joan Dorongo, Vice Chairperson Mr. Joseph Fat Kongo, Secretary Mrs. Esther Kirigo, Vice Secretary Mr. Pirif Mboro, and the Treasurer Lydia Murioki. Property and Development Committee, we have Patron Elder Robert Gatata,
Chairperson Martin Muriuki, Vice Chairperson Paul Ngoge, and the Vice Secretary Timothy Gitau. Ushering Group, Patron Elder Lilian Gitau, Chairperson Moses Kamau, Vice Chair Wanjiro Gwandaru, Secretary Esther Nyokafi, Vice Secretary Susan Jerry, the Treasurer Paul Ngogi. Last but not least, the school committee. The chairperson is Elder Daniel Oithima. The members are Elder Vicky Njenga, Elder Jane Wakibia, Mrs. Losarin Gashoka, Mrs. Margaret Kemani, Mrs. Rhoda Jeroge, Mrs. Monica Waithaka, Mr. Sami Njaga, and Mr. Isaac Gedua. Those are the leaders who have been approved by the session. The training, kana githomo gigathomithanio Saturday 16th, kanitha witũ wa high level, na commissioning kana kũingĩrio wĩra tũgekwo gũkũ kanitha-inĩ ũyũ witũ wa TTC. Koguo tũthiĩ na mbere kũhoera ndungata icio nĩgetha mahote kũruta wĩra wa Ngai ũrĩa mehokeirwo. Mwathani amũrathime. Amen. Tuma appreciate wega. Nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria mathomo maitũ na athomi nĩ megũtwĩra harĩa marauma. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Alpha, ndĩ mũhonoku. Mathomo maitũ mothe ikuma ibuku-inĩ rĩa Luka 2 kuma 36 nginya 38, na nĩ ngũthoma. Na nĩ kwarĩ mũtumia mũnabii wĩtagwo Ana, mwarĩ wa Fanueli wa mũhĩrĩga wa Asheri, nake arĩ mũkũrũ mũno. Aikarire na mũthuriwe mĩaka 7 kuma ahika, na nĩ atũire arĩ wa ndigwa mĩaka ingĩ 84. Mũtumia ũcio rĩ, ndoimaga hekalu, ona atũire atũragia Ngai ndũ, akamũhoyaga ũtukũ na mũthenya, akĩhinga kũrĩa irio na akĩmũthaithaga. Nake agĩkinya oro hĩndĩ ĩyo akĩgatha Ngai, akĩheana ũhoro wa kaana kau kũrĩ arĩa othe matũire matanyaga hĩndĩ ĩrĩa Jerusalemu gũgakũrio. Amen. Tumuhũrĩrei makobi mega. Etwo Alpha Wekesa. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ tuine rwĩmbo rwa kũharĩria ngoro citũ, rwĩmbo number 302, rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesu. 302, rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesu. Rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesu, tũmũrĩkagĩrwo ra nĩwe. Rĩrĩa twathikĩra uge wake naguo, nake nĩrĩtwarana na ithuĩ. Tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre, tondũ njĩrano ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani. Nduma yatumana ngaja guoya ciothe.
tweheagwo twamwĩhoka ningĩ twathĩka tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre tondũ njĩra no ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani twatwarana nake rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitanĩte moko nake twatũmwo tũgathiĩ tũgĩtigĩra na tũmwĩhoke na gwathĩka tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre tondũ njĩra no ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani. Rĩu nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio atĩ tũkwĩhoke na tũgwathĩkĩre. Mwathani, tũcemanĩtie thĩinĩ wa nyũmba ĩno na nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtwarĩria, tũthomithie Mwathani, na nĩgetha tũhote kũgĩa na mĩri na kwĩhanda, tũkwĩhoke ona tũkĩgwathĩkĩre. Tũgĩikara thĩ Mwathani, tũkũhoya kũiguana kũrĩ we. Niĩ ngũtigwo ndũgamĩte ndahoya Mwathani ũkĩarĩria aya ũnjarĩrie, ona makĩria Mwathani ũndeithie kwaria ciugo iria we ũngĩenda ndĩciarie. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twĩtĩkia. Amen. Tũikarei thĩ. Nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrĩega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndĩ mwega, nĩ honokete, ndĩna Jesu, nĩ ahete kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene, na nĩ ndĩramũgoca na ngamũtĩĩa nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake mũnene. Njĩtagwo Titus Kariuki, nĩ honokete na nĩ ndĩramũtĩĩa nĩ gũkorwo nĩ ahe mweke ũngĩ wa gũka na nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tũrakĩona kuma hau twathomerwo nĩ Alpha, Luka 2 mũhari wa 36 nginya 38, na theme ya mũthenya wa ũmũthĩ tũroiga I choose to be faithful no matter what. Ndathura gũikara ndĩ mwĩhokeku o ũrĩa kũtariĩ kana o ũrĩa kũhana. Mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũrĩ mĩambato na mĩikũrũkĩrĩro. Mũtũrĩre wa mũndũ kwĩ rĩmwe ũkoragwo ũrĩ mwega na rĩmwe ũkahinyĩrĩria ngoro. No ihoya kana Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ aratũririkania atĩ nĩ wega gũikara twĩhokekete o ũrĩa kũhana. Tondũ mũtũrĩre wa mũndũ o toguo twoiga rĩmwe nĩ ũrĩkorwo ũrĩ na mawega maingĩ. Mawega macio matigagũtigithanie na Ngai, matigatũme wage kwĩhokeka, wage kũmũtũrĩra. Rĩrĩa rĩngĩ mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũrĩkorwo na moritũ maguo, na rĩrĩa wĩ na moritũ macio matigakweheranie na wega wa Ngai, matigatũme wage kwĩhokeka. Na twathoma Luka 2 mũhari wa 36 nginya mũhari wa 38, na twathoma ũhoro wa mũtumia ũretwo Ana, na twerwo Ana arĩ a prophetess kana arĩ mũrathi. Na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ tũtionete atumia aingĩ makĩgwetwo atĩ marĩ prophets. Na rĩrĩa ndĩrethaga nĩ ndĩronaga no thĩinĩ wa Atũmwo 21 mũhari wa 8 nginya wa 9 tũrona airĩtu marĩ ana, ciana cia Filipo, merĩtwo nĩ marathaga maũndũ. Na kwoguo airĩtu acio na mũtumia ũyũ gwĩtwo Ana no tũrona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ marĩ atumia arĩa marerwo marĩ arathi. Na mũtumia ũyũ gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ tũramuona nĩ thutha wa Jesũ gũciarwo,
na agĩtwarwo hekarũ-inĩ na agĩtwarĩrwo mũthuri wetagwo Simeoni. Na rĩrĩa atwarĩirwo Simeoni, na Simeoni arĩkia kwaria mĩario ya kũmũrathima, na tũkerwo na nĩ harĩ na mũtumia, Bwana asifiwe, na mũtumia ũcio etagwo Ana, na mũtumia ũcio nĩ arathaga, na mũtumia ũcio arĩ na mĩaka 84. Na tũkerwo mũtumia ũcio ahikĩte na agaikara na mũthuri wake o mĩaka 7 tu, agĩcoka agĩtigwo mũtumia wa ndigwa. Na Jesũ kũrũmĩrĩra rũgano rwa mũtumia ũyũ ũretwo Ana nĩ egũtũthomithia ũhoro wa ũrĩa mũndũ angĩikara ehokekete kũrĩ Mwathani ona kwĩna moritũ maingĩ. Mũtumia ũyũ tũrerwo nĩ akorirwo nĩ ũhoro ũcio wa gũtigwo nĩ mũthuri wake mũtumia mũnini wahikĩte o mĩaka mĩnini. Hihi tũtirerwo kana nĩ atigĩirwo ciana, no korwo nĩ atigĩirwo ciana, no wone ũritũ wa mũtumia ũcio kũrera ciana icio, no agĩikara mwĩhokeku. Na tũkerwo atĩ wĩra wake warĩ gũtũũra nyũmba-inĩ ya Ngai ahoyaga na ehingaga akĩmatha ũthiũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Rĩmwe mũtũũrĩre wa mũndũ nĩ ũkaga ũgaikara ũrĩa ũtekwĩcirĩtie, nĩ ũkaga ũgaikara na ũkarehe maũndũ ma gũtũma mũtũũrĩre ũcio ũritũhe. Na kwoguo nĩ tũraririkanio atĩ ithuĩ ta Kristiano, ithuĩ ta andũ arĩa twĩtĩkĩtie Mwathani, tũtiagĩrĩire nĩ gũikara tũtekwĩhoka Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Mũtumia ũcio nĩ ekĩte maũndũ ma gũtũma mũthenya wa ũmũthĩ twĩrute na Mwathani witũ atũrute ũhoro mũnene. Mũthĩ youth aitũ maratwĩra it's a vintage Sunday. Marekĩra ta andũ a tene kana ta andũ akũrũ? Which is which? Atene kwĩ andũ matarenda kũigua atĩ marekĩra ta andũ akũrũ tondũ matirakĩmenya mekĩrĩte atĩa. Bwana asifiwe. No arĩa tũrekĩra ta andũ akũrũ kana andũ a tene rĩ, no wega twĩyũrie andũ acio a tene rĩ, nao mĩtugo yao yahanaga, nĩgetha tũtigekĩre o nguo ciao twĩkĩre nginya mĩtugo. Bwana asifiwe. Temesi nipatie Luke chapter 2 verse 36. Na nĩ kwarĩ mũtumia mũnabii wetagwo Ana, mwarĩ wa Fanueli wa mũhĩrĩga wa Asheri, nake arĩ mũkũrũ mũno. Tũrekĩra ta andũ akũrũ mũno. Aikarire na mũthuriwe mĩaka 7 kuma hika. Biblia ya Gĩkũyũ ina mũtugo. Etemesi nipe ya Kiingereza. And there was a prophetess, Anna, the daughter of Phanuel, of the tribe of Asher. She was advanced in years, having lived with her husband 7 years from when she was a Nimwona ado akuru mahikaga atĩa? Since she was a so ayuthi arĩa tũkire gwĩkĩra ta andũ akũrũ, no mũhaka tũmenye na ithuĩ tũikare na mĩtugo ta ya andũ acio ũrĩa maikaga atĩa? Maikaraga. Na nĩ tuona mahikaga mahana atĩa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Maikaraga mahanaga atĩa, mĩtugo yao yahanaga atĩa.
tũgwĩkĩra tao, no na gũikara tũgũikara tao, na mĩtugo itũ ĩhane o ta yao, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire na nĩguo tũgĩthurire. Tũiga tũkwenda gwĩkĩra ta andũ akũrũ, andũ a tene. Elda haha nĩ ararega mũno ngiuga andũ akũrũ, enda njuge andũ a tene. Bwana asifiwe. Koguo rĩ, Mwathani nĩ arenda gũtũthomithia with this prophetess Anna, ũrĩa waikarire mĩaka mĩingĩ, no atanamĩikara nĩ ahikĩte, na atanahika rĩ, he ũrĩa ekĩte atĩa, eigĩte. Na rĩu nĩrĩo rĩtana rĩrĩa Mwathani aratwĩtĩra mũthenya wa ũmũthĩ, rĩa gũtũririkania atĩ ona tũkĩroraga na thutha toguo tũkuona, no tũkuona mũikarĩre mwega na mũikarĩre ũgũtũteithia kwĩmenya. Na mũtumia ũyũ rĩ, tũkerwo ona ahika rĩ na kwithia rĩ, athirio na mbere na kwĩmenyithania na Mwathani na gũikara wega emenyereire, ehokete Mwathani ũrĩa wamũigĩte mũirĩtu, ũrĩa wamũigĩte kĩhiko-inĩ, nowe ũkũmũnyitĩrĩra ona rĩu atigwo nĩ mũthuriwe. Na tũkerwo arĩ na mĩaka 84, no tuone mĩaka ĩrĩa aikarire atarĩ na mũthuriwe. Ona angĩkorwo tũtinerwo ahikĩte na mĩaka igana rĩ, no twĩciria andũ a tene mahikaga mena mĩaka ĩtiguo hau ũguo 20s ĩtiguo. Na angĩkorwo ahikĩte 20s agĩtigwo thutha wa mĩaka 7, nĩ kuonania atigirwo in her 30s. Na agĩkinyia mĩaka 80 nena, hĩndĩ ĩrĩa ibuku rĩrĩ rĩrandĩkwo, ti rĩrĩa akuire, hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũyũ ũreka atĩa, ũrandĩkwo, na ikarĩte o nyũmba-inĩ ya Mwathani akĩhingaga na akĩhoyaga na akĩmathaga ũthiũ wa Jehova. Na koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ no hotekeku, no ũthure gũikara wĩhokekete o ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa mũtũrĩre ũgũtwarithĩtie. Biacara no ĩkorwo ndĩrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, no wĩikare wĩhokekete. Kĩhiko no kĩage gũthiĩ ũrĩa wabangĩte, no wĩikare wĩhokekete. Bwana asifiwe. Mwathani no akũhe ciana na ciage gũthiĩ ũrĩa wecirĩtie, no wĩikare wĩhokekete. Bwana asifiwe. Tondũ mũtumia ũyũ mũtũrĩre-inĩ wake wothe atũrire ehokekete. Na nĩ ngwenda twarie maũndũ 3 marĩa Mwathani egũtũteithia gũthoma, na nĩgetha tũhote gũikara tũrĩ andũ mehokekete thĩinĩ wa Mwathani. Wa mbere nĩ faithfulness in worship, kana wĩhokeku ũtungata-inĩ. Faithfulness in worship. Mũtumia ũyũ gũkorwo atigirwo wa ndigwa thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na agĩikara mĩaka mĩingĩ, nĩ athire na mbere, and she remained faithful to God, constantly worshiping in the temple. At constantly na gĩkũyũ nĩ kĩariga. Constantly nĩ atĩ ndambũrĩkaga, nĩ atĩ rĩmwe ndakoragwo nĩ arathiĩ kũmatha ũthiũ wa Ngai, na rĩrĩa rĩngĩ ngoro nĩ ainama nĩ atiganĩria na nĩ aikia moko.
Bwana asifiwe. Tondu kaingi riria twarituhirwo ni tuthiaga gwetha uteithio kundu kungi, ni tuthiaga gwetha kuria tungiteithikira. Rimwe ni tuonaga Mwathani ta tutiganeirie na tugeciria no tuthie tugethe uteithio witu, tugatiganiria uhoro wa kumuhoya, tugatiganiria uhoro wa kumutungata, na koguo tukaga gutuika consistent. No mutumia uyu turerwo aturaga nyumba-ini ya Mwathani. Ndukareke uria muturire hana umuthi utuike wa gukweherania, wa gukwamurania no tungata wa Ngai, no horo wa kuhoya Mwathani, no horo wa kumutungatira. Muturire no wage guthii uria weciritie, no he undu umwe wagireire kumenya ati worship is a lifestyle and a choice. Negothura tuthuraga. Mutumia uyu negothura athurite kuma nini-ini wake ati we egutura nyumba-ini ya Mwathani, amumathaga na amurumagirira, amutongoretie miaka yake yothe o uria kurikara, no matter what. Bwana asifiwe. Muhiku atari muhiku ona atigitwo eguikara arumireire Jesu. Na koguo ri ni wega kuga ona ihinda ria mawega hindi iria ahikite ario nyumba-ini ya Mwathani. Ona hingo ya thina riria atigirwo ni muthuri wake aikarire nyumba-ini ya Mwathani. Bwana asifiwe. Na koguo ri to be faithful in worship, remaining faithful in worship, ne tuteithagia guikara twihokekete ona guikaire atia. Wa keri ni muturire wa kuhoya na kwihinga, a life of prayer and muturire wa kuhoya na kwihinga. Mutumia uyu ni atuire uhoro wa kuhoya na kwihinga niguo muturire wake, na nigetha arumirire na atengerie ciiraniro cia Ngai thiini wa muturire wake, ona riria cionekaga ta itarakinyanira, ona riria cionekaga ta iri kuraihu, ona riria cionekaga ta itarakinya, we athire na mbere na kuhoya na kwihinga. Na maya nimo maundu maria matuheaga discipline, nigetha ndukahe kura njira, nigetha ndukae guthangania, nigetha ndukae kurwo ni kirigiriro. Tondu rimwe ni tuonaga ati ciiraniro cia Ngai ta cithire haraihu muno, ta itagakinyanira. Iria tugaga ciiraniro cia Ngai ni na amina, no na cie na amina rimwe no cikare muno. No ngikorwo tari na discipline ya gucieterera, ya kwihoka ati ihinda ria Mwathani nirio riega, wahota guikara uthie ugacigeria gucikinyaniria we mwene. Na koguo ri mutumia uyu ni amenyire thiri ni gukorwo na discipline, na discipline ni gukorwo na muturire, ni a lifestyle of prayer and fasting. Nayo Biblia yatwira nake aturaga nyumba-ini ahoyaga ni hingaga. Bwana asifiwe. Tondu gukorwo we ni atuite itua ria kuga o uria kuri ni gwihokeka kuri Mwathani, circumstances cia muturire wake ni ciatumaga gukorwo na temptation nyingi iria ingituma itua riu riake riage kunyita. Bwana asifiwe. Onendete, hallelujah, circumstances may make us unable to remain faithful though we want to. And therefore, nitugubatara discipline, nitugubatara gukorwo na discipline ere iguru muno, ati ona githomo giakorwo gitirathi uria kiagiriire, ona ngikorwo ndina freedom nene
tondu nĩ nyumĩte gwitũ ngathiĩ gũthomera cukuru kũnene na aciari matiranyona, ũngĩaga discipline no ũremwo nĩ kwĩhokeka thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Ũngĩkorwo harĩa ũraruta wĩra wĩna mweke wa kuona kĩndũ ũngĩhĩtũka nakĩo, circumstance ĩyo no ĩtũme ũremwo nĩ gũtũũra wĩ mwĩhokeku kũrĩ Mwathani. No ũngĩkorwo wĩ mũndũ wĩyũmĩtie na ũkaiga discipline ya kũhoya na kwĩhinga, nĩ ũrĩmenyaga kĩrĩa kĩrĩ gĩaku na kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku. Nĩ ũrĩmenyaga kwĩmenyerera ona freedom yaingĩha. Bwana asifiwe. Nĩ ũkũhota gwĩbanga, nĩ ũkũhota gũikara, nĩ ũkũhota kwĩmenya. Namba 3 is waiting with hope. Waiting with hope. Gweterera ũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ana twerwo nĩ aikarire ihinda rĩmwe inene mũno, no nĩ aikarĩte amenyete atĩ Mwathani nĩ arĩmwĩka wega, Mwathani nĩ arĩmũcerera, Mwathani nĩ arĩũka na nĩ arĩmũteithia, na nĩ arĩona maciaro make gũtũũra mwetereire. Bwana asifiwe. Ta Kristiano nĩ tũrorio na njĩra nene ũhoro wa gũikara twetereire tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro harĩ Mwathani Jesũ. Okorwo nĩ ũhoro wa kũhũra biacara, okorwo nĩ ũhoro wa gwetha indo, tũhũre biacara tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ indo njega nĩ iheanagwo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Atĩ Mwathani nĩ akinyanagĩria o harĩa tũngĩenda karia ya mũndũ ĩkinye, Ngai nĩ amĩkinyanagĩria. Ũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na wetereri atĩ Ngai nĩ egũkũhingĩria. Aciari arĩa tũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, arĩa tũrenda gwĩkĩra nguo tũhane amwe tao, mena karũgano, mena gacĩra magereire, nĩgetha makinye handũ harĩkũ? Handũ hau. No ithuĩ tũrenda kũhanao tũtarĩ na rũgano. Watũũria tũgakwĩra no kũgeria mani, no kũgeria twĩkĩte atĩa? Tondũ ndũrĩ na kĩ? Ndũrĩ na karũgano. N'ũrĩa ũrona te wa kanitha mũno agakwĩra ni God manze. Hata mimi sijui kulienda aje, lakini ni God. Tondũ arakwĩra ũguo tondũ ndarĩ na kĩ? Na karũgano, ndarĩ handũ etereire. Bwana asifiwe. Mũtumia ũyũ nĩ arĩ na opportunities, nĩ angĩethete kĩmbaba na hau ũguo, na kũiga mũtũrĩre ũthiĩ na kĩ? Mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. But we must remain and wait with hope. No mũhaka tweterere tũrĩ na kĩ? Na kĩĩrĩgĩrĩro. Tondũ he rwĩmbo rũinagwo rũkerwo mũrata Ngai nĩ okaga, Ngai nĩ okaga, mũrata Ngai nĩ okaga, Ngai nĩ okaga. God comes. Ngai nĩ ekaga atĩa? Nĩ okaga. Tũikare tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro twetereire Ngai. Vijana, lazima tumngoje Mungu atutembelee. Tumngoje Mungu katika maisha yetu. Tumngoje Mungu katika hali zote. Tusimpatie nafasi katika masomo yetu, katika kazi zetu, lakini tukifika mahali tunajisahau. Bwana asifiwe. Tumngoje katika sehemu zote za maisha. Na nigetha tumuturire twĩhokekete. Hii maisha ambayo tunaishi ya kugongeana na sio milango, sio maisha ambayo yatatupeleka mbali, sio maisha ambayo yako na faida,
Lakini tukiishi tukimheshimu Mungu, tutaishi maisha ambayo Mungu atatupatia nafasi kubwa katika maisha. No na ithwe tungikorwo tutiri ayuthi, reke tuikare na njira ati ona aya marenda gwikira rimwe mahane ta ithwe, makigie na andu akurora iguru, makigie na andu akurumirira, na makione mitugo iria yagiriirwo. Ngai arotuteithia kumenya ati tungimweterera na tumwihoke, tukimenyaga twina discipline iria yagiriire, Ngai ni aritucerera, Ngai ni aricemania na ithwe, Ngai ni aritwika wega, na Ngai ni arituhe mweke ungi thiini wa muturire. Mutumia uyu wetagwo Ana ni aikarire arugamite nehokekete kuri Mwathani, na twamuona andikitwo thiini wa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Tondu ni emenyete gutire kindu kiega ta kwimenya thiini wa muturire. Wimenye we wi mukristiano na wi mukristiano kuna, na nigetha uge nie ni nduite itua ati ti maundu maria me muturire-ini mangithengia he kwihokeka kwi Ngai ona kungihana atia. Na nikio tuiga ati ndathura guikara ndi mwihokeku o uria kuhana. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Mwathani agocwo. Thank you evangelist witũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩega. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kuoya mũhothi na tũgũtongorio nĩ Elder Alice Ashira. Mwathani agocwo. Nĩ honokete. Mwathani nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Ona niĩ ihoya rĩakwa ũkũrũ-inĩ wakwa gũtwarana na Mwathani, kũmũmatha anyonekere na ahotanire. Tuona Ana nake ũrĩa atũrĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani amũmathaga kinya ũkũrũ-inĩ wake nĩ amũhotanĩire. Na rĩu nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa. Nĩ ngũria arĩa mena taithi moke, arĩa marutĩte taithi yao wiki ĩno ĩrathiĩ gũthira, ona arĩa marĩ nayo ũmũthĩ moke nĩguo tũhoe hamwe. Ũguo rĩrĩ narĩo nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani na indo citũ. Ũratũririkania atĩ ithuĩ na indo citũ tũrĩ ake, koguo nĩ wega tũmũgocithie na kĩrĩa atũhete. Tũkũrũgama. Tũratĩa na tũkambararia rĩtwa rĩaku itheru Ngai witũ. Tũrauga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Ona tũgagũcokeria ngatho Ngai witũ tondũ ũratũririkania atĩ ithuĩ na indo ciothe citũ tũrĩ aku, atĩ ona gũtirĩ kĩndũ tũkoragwo nakĩo tweheire, no indo ciothe twĩnacio Mwathani nĩwe watũheire, na nĩwendaga tũkũgocithie na kĩrĩa gĩothe ũtũhete. Na nokĩo twarehe icunjĩ cia 10, ona twarehe mĩhothi ĩngĩ ya gũgũcokeria ngatho, ona nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩte Mwathani witũ. Nĩ tũgũkũria ũrathime mawĩra marĩa mothe tũrutaga, ona marĩa matũheaga ũteithio wa o mũthenya. Nĩ kũrĩ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra, ona angĩ ithe wa kĩrĩkanĩro ũteithio wao umaga biacara-inĩ iria ũmahete, ona angĩ Mwathani nĩ arĩmi. Tũgakĩhoya Mwathani na tũgagũthaitha wĩtĩkĩre kũhonia bũrũri witũ, ona nĩguo uchumi waguo ũtuĩke ona wa kũhona, na kũngĩaga gũkorwo ithe wa kĩrĩkanĩro nĩ mehia maitũ matũmĩte tũkinye harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ, ĩtĩkĩra gũtũhoneria bũrũri witũ, tondũ nĩ ũratũririkania atĩ twagũkaĩra na twatigana na mehia maitũ Mwathani na mawaganu tũkũgarũrũkĩre,
atĩ we wĩ mwĩhokeku nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtũhoneria bũrũri witũ atĩ na maũndũ mothe thĩinĩ waguo nĩ magũtuĩka ma kũgacĩra. Ona no tũkwenda gũcokia ngatho na nĩ ũndũ wa ndungata ciaku ici cia gwathĩkĩra, tondũ nĩ ũtwĩrĩte ithe wa kĩrĩkanĩro atĩ tũrehage icunjĩ citũ cia 10 na mĩhothi itũ thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona nĩguo thĩinĩ wa nyũmba yaku gũtikanage gĩa kũrĩa. Nĩ metĩkĩrĩte ithe wa kĩrĩkanĩro gũgwathĩkĩra, na nĩ tũngĩhoya Jehova atĩ ona icunjĩ ici cia 10 marehe, ona mĩhothi ĩngĩ ya gũcokia ngatho ũmĩamũkĩre, ũmĩtherie, ona iria matigithania nacio Jehova wĩtĩkĩre gũciongerera, ona nĩguo mahote kũruta mawĩra mao, ona makĩria Ngai witũ, ona mahotage kuona gĩa kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ona tũkaririkana kũrĩ o angĩ matarĩ na kĩndũ mangĩhota kũrehe nĩ tondũ matirĩ na mawĩra, na nĩ tũretĩkia atĩ watũhoneria bũrũri witũ atĩ mawĩra maitũ me ma biacara makwandĩkwo, ona mĩgũnda itũ no ĩkũgacĩra. O tũgĩgũthaithaga wĩtĩkĩre gũturĩria mbura, nĩguo arĩa Mwathani macũthagĩrĩria mbura, ona nĩguo yagĩrie irio ciao thĩinĩ wa mĩgũnda matuĩke ona agũthiĩ wega. Gĩtũririkane Ngai witũ, na twahoya atĩ waturĩria mbura ĩyo ona mĩgũnda itũ nĩ kwagĩra, na irio citũ iria tũhandĩte nĩ ikũgacĩra, ona no tũkuona kĩndũ gĩa kũrĩa ona gĩa kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Kĩrathime ndungata ici ithe wa kĩrĩkanĩro, rathima kĩrĩa marehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona makĩria tũkoria Ngai witũ o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte, wĩtĩkĩre ona kũmarathima na irathimo itangĩtarĩka, na makĩria no tũkũhoya makũmĩre memenyi ũmonekere, ona nĩguo maugage atĩ nĩ makuonete. Na maũndũ maya mothe mathiĩ wega Jehova, rĩtwa rĩaku itheru nĩ rĩkwambarario, nĩ rĩgũtĩo, ona no rĩgwĩkĩrĩrwo. Ona no tũkwenda gwĩtĩkia atĩ ona kĩrĩa maruta, mĩhothi ĩno maruta Mwathani nĩ gũtuĩka ya kũruta wĩra waku, atĩ na kiugo gĩaku no gĩgũthiĩ na mbere gĩgĩtheremaga. Twaha twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ona nĩ ngũria deacons moke. Deacons. Kemone uria watumire niĩ ndĩmĩkane thĩ. Kemone uria watumire nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuono na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ. Jesũ akĩiyĩra kanitha anene meroreire. Kĩmwonei watumire niĩ ndĩmĩkane thĩ. Kĩmwonei ũrĩa watumire nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ. Jesũ akĩiyĩra kanitha thĩ ĩno yothe ĩroreire. Kĩmwonei ũrĩa watumire niĩ ndĩmĩkane thĩ. Kĩmwonei ũrĩa watumire nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ. Jesũ akĩiyĩra kanitha thĩ ĩno yothe ĩroreire. Kĩmwonei ũrĩa watumire niĩ ndĩmĩkane thĩ. Kĩmwonei ũrĩa watumire nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ. Jesũ akĩiyĩra kanitha thĩ ĩno yothe ĩroreire. Tũgũgũtĩa na tũgakwambararia Ngai witũ, tũragũcokeria ngatho ithe wa kĩrĩkanĩro, ona nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ, ona nĩ ũndũ wa gũtũhe ũhoti ona wa kũrehe mĩhothi itũ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tũkahoya Mwathani atĩ nĩ ũkũrathima arĩa maruta mĩhothi yao thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona nĩguo wĩra waku ũtuĩke ona wa gũthiĩ na mbere. O tũkĩririkanaga arĩa matarĩ na mawĩra, ĩtĩkĩra gũtũhoneria bũrũri witũ,
ona niguo nao mahote kuona mawira. Nitũngĩkũhoya Ngai witũ arĩa marehe mĩhothi kũrĩ ũrĩa makwĩra na ũrĩa mangĩenda ũmekĩre, maririkane Ngai witũ no mahotanire nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti. Ona nĩtũgũkũria Ngai witũ wĩtĩkĩre atĩ ona mĩhothi ĩno twaruta ĩtuĩke ona ya kũruta wĩra waku, ona nĩguo kiugo gĩaku gĩkinyio ona mĩena ĩrĩa gĩtakinyĩte. Na weka ũguo Ngai witũ, ngumo na ũgoci nĩigũgũcokerera. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesũ Kristo mwathani witũ. Wega Jesũ Kristo twakinya mũthia wa gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia, njĩtagwo Alice Wambui, na nĩngũririkania yuthi tũtigwo nĩ ũndũ wa event ya hwaĩ-inĩ ya Vintage Sunday, na nĩngũria tũthakĩrwo clip ya gũtũririkania ũrĩa gũkũhana hwaĩ-inĩ. Nikaishi naye kule mbinguni kwenye mji wa lulu. Karibu sana msikilizaji, kwa majina yangu ni Dennis Njoroge, na idhaa hii nakukumbusha ya kwamba naona watu wa Thika mko ndani, watu wa Murang'a mko ndani, watu wa high level. Yes, nakukumbusha pia watu wa Kianjao mko ndani sana. Endelea kutuma rafa yako kwa 0022, na leo kwenye studio tuko na mgeni all the way from Thika Town Parish Youth, Bwana MCG hapa. Yes, Bwana MCG, nasikia mko na kishindo, mnapeleka watu na mutaratara gani? Tumepanga sherehe pale, ni vintage edition ambayo tutakuwa tunakata mziki pale, tukijirudisha pale to the open days. Tunaomba watu wakuja wamevaa pale vintage hapa na pale hivi, una enjoy hapa, tunapiga madensi hapa kule. Tutakuwa pia na Pastor David Degerege atakuwa na sisi pale akitupatia neno, na pia tutazidi kujumuika na kupiga densi za pale kitambo. Na pia kuwakumbusha ya kwamba watakula, hawa wanarika wameangaliwa, kuna chakula, na pia naelezwa ya kwamba yes, the best dressed atakuwa awali. Majina ni Dennis Njoroge, lakini wananitaga 1GB. Yes, aya MCG hapa. Nikaishi naye kule mbinguni kwenye mji wa nikaishi naye kule mbinguni kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Karibu sana msikilizaji, kwa majina praise and worship tusoke kuria Ngai. Ni wega muno muno baba, Ngai ucokagia mahoya. Ni wega nginyithĩtie haha, amũkĩra ngumano goci. Ni wega muno muno baba, Ngai ucokagia mahoya. Ni wega nginyithĩtie haha, amũkĩra ngumano goci. Muruthi wa Juda, komanda wa baya, Maki Jesu. Muruthi wa Juda, komanda wa baya, unyonetie utugi muingi, ukaotithia kurugama. Ndeanagĩra wega waku, ngĩgwĩtaga marĩtwa maku. Ũnyonetie ũtugi mũingĩ, ũkahotithia kũrũgama. Ndeanagĩra wega waku, ngĩgwĩtaga marĩtwa maku. We mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa bara. Mũthamaki Jesu, mũrũthi wa Juda, komanda wa bara. We mũthamaki,
Muda